Nĩ ndakũire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya tũgĩthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa tũkoretwo tũrĩ naguo. Hinya wa rũrĩmĩ rwitũ na ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩhũthĩra rũrĩmĩ rwitũ gũtĩithia Ngai, kũhonia, kũmũrehithĩria ũgoci, kũ encourage andũ arĩa angĩ na gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ arĩa othe twaragĩria. Andũ nĩ mahũthagĩra nĩmĩ na njĩra ngũrani, no Ngai nĩ aratwĩra tũmũtĩithie na mĩgambo itũ. Ngai nĩ aratwĩra tũmũtĩithie na mĩario itũ, tũmũteithie na ndeto iria twaragia, na tũmũrehithĩrie ũgoci na maũndũ marĩa twĩkagĩrĩra. Rũrĩmĩ rwitũ rũgĩkorwo rũrĩ raini ya mbere ya gũtĩithia Ngai witũ. Amen. Na nĩkĩo ũmũthĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ kũgĩa na mũrangĩri wa kanua gaitũ. Ĩĩ, ndiũĩ kana wanakĩona watchmen kana guards, security guards arĩa maroraga manyũmba, arĩa magitagĩra andũ, kũrĩa andũ mathiaga around mena body guards, ĩĩ ndirakĩmenya nĩ atĩa makoragwo magĩka. Ũguo noguo Ngai aratwĩra nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna a guard kana twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna security thĩinĩ wa tũnua twitũ, mĩhũthĩrĩre itũ ya tũnua, mĩario ĩrĩa twaragia kana ndeto iria twaragia. Ngai aratwĩra nĩ wega tũgĩe na mũrangĩri, mũrangĩri wa kanua gaitũ. Na ndĩrenda gũthoma maandĩko, ira tũraririe ũhoro wĩgiĩ kĩ? Ira tũraririe ũhoro wĩgiĩ hinya wa rũrĩmĩ rwitũ, ũrĩa rũrĩmĩ rwitũ rũngĩhonia, ũrĩa rũrĩmĩ rwitũ rũngĩka atĩa, tũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩaria ndeto njũru, tiga o iria ingĩguna, ingĩhonia na ingĩteithia arĩa maracithikĩrĩria. Tũtiagĩrĩirwo nĩ kũreka ndeto ona ĩmwe njũru yume kanua gaitũ. Ndĩrenda gũthoma ibuku rĩa Thaburi 141 kuma mũraini wa mbere. Nĩ ihoya rĩa Daudi, arauga atĩrĩrĩ, we Jehova nĩwe ndĩrakaĩra, hiũha ũke kũrĩ niĩ, igua mũgambo wakwa ngĩgũkaĩra. Ihoya rĩakwa rĩroambata mbere yaku ta mũtararĩko wa ũbumba, nakuo kwambararia moko gwakwa kũrotuĩka ta igongona rĩa hwaĩ-inĩ. We Jehova, iga mũrangĩri kanua-inĩ gakwa, rangagĩra mũrango ũyũ wa mĩromo yakwa. Ndũkareke ngoro yakwa ĩgucĩrĩrio ũndũ-inĩ mũũru, ndigatuĩke wa gwĩka ciĩko cia waganu hamwe na andũ arĩa amaramari. Ndũkareke ndĩe irio ciao iria irĩ mũrĩo. Nĩ ihoya rĩa Daudi. Daudi nĩ aramenya atĩ okorwo nĩ harĩ ũndũ angĩhĩtĩria Ngai naguo nĩ mĩario yake, nĩ maũndũ marĩa angĩaria, nĩ maũndũ marĩa angiuga. Na nĩkĩo arahoya erutĩire akera Ngai, nĩwe ndĩrakaĩra, we Jehova igua ihoya rĩakwa. Arera Ngai, nĩ ndĩragũkaĩra, ihoya rĩakwa reke rĩambate mbere yaku. Na rĩu ngwĩciria Ngai amatu-inĩ agakira ũguo nĩgetha athikĩrĩrie nĩ ihoya rĩrĩkũ rĩrĩ Daudi arenda kũhoya. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ wa bata Daudi arenda kũnjĩra? Na reke ngwĩre nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno Daudi angĩahoire, no nĩ harĩ ihoya ahoire akĩra Mwathani, we Jehova iga mũrangĩri kanua-inĩ gakwa. Nĩ amenyaga maita maingĩ nĩ marĩa angĩhĩtĩria Ngai na mĩario yake. Nĩ amenyaga maita maingĩ nĩ marĩa angĩhĩtĩria Ngai na maũndũ marĩa arauga. Arera Ngai iga mũrangĩri mũromo-inĩ wakwa. Na rĩkorwo rĩrĩ rĩatuĩka ihoya ritũ rũcinĩ tũkiumagara, Mwathani nĩ ndaumagara, nĩ ndathiĩ kĩbarũa, nĩ ndathiĩ wĩra, Mwathani iga mũrangĩri kanua-inĩ gakwa, rangagĩra mũrango ũyũ wa mĩromo yakwa. Tondũ mahĩtia maingĩ marĩa tũhĩtagia, tũhĩtagia na mĩario itũ, tũhĩtagia na maũndũ marĩa tũraria, tũhĩtagia na ciugo iria tũrahũthĩra, tũhĩtagia na rũrĩmĩ rwitũ. Na nĩkĩo Ngai araiga, Mwathani tũma mũrangĩri kanua-inĩ gakwa. Ĩĩ, reke hagĩe na mũrangĩri, rangagĩra mũrango wa mĩromo yakwa. Ndeithia ngoragwo ndĩ disciplined thĩinĩ wa maũndũ marĩa ndĩraria. Ndeithia ndikarie ndeto cia tũhũ, ndeithia ndikarie ndeto itangĩguna, ndeithia ndikarie ndeto itangĩteithia, ndeithia ndikarie ndeto ingĩhotomia andũ arĩa angĩ kana itũme maigue ũru. Mwathani ndeithia kwaria mwĩhoko, ndeithia kwaria kĩrĩgĩrĩro, ndeithia kwaria hinya, Ndeithia kwaria ũhonio na ndeto iria ingĩguna andũ. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩa Daudi. Nĩ amenyaga the importance ya ciugo citũ, bata wa ciugo iria twaraga nĩ tũnua twitũ. Nĩ maita maigana wanahoya Ngai akũhe mũrangĩri wa kanua gaku? Nĩ maita maigana wanera Ngai atongorie ciugo ciaku? Nĩ maita maigana wanathiĩ kũrĩ mbere ya Ngai, ti gwĩtia ũretia kĩndũ kũrĩ we, ũramwĩra ateithie kanua gaku ndeto iria ũngĩaria? Rĩu my brother na my sister, nĩrĩo rĩarĩ ihoya ritũ nĩrĩo rĩarĩ ihoya rĩa Daudi, na no rĩtuĩke ihoya ritũ, no rĩtuĩke ihoya ritũ tũkiumagara rũcinĩ, no ituĩke ihoya ritũ tũgĩthiĩ mũcemanio-inĩ, no ituĩke ihoya ritũ rĩrĩa tũrakarĩte na tũraigua tũhĩtĩirio nĩ andũ, no rĩtuĩke ihoya ritũ. We Jehova, iga mũrangĩri kanua-inĩ gakwa, rangagĩra mũrango ũyũ wa mĩromo yakwa. Reke tũhoe. Twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku na gũtũririkania atĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ na mũrangĩri wa tũnua twitũ. Nĩ ihoya rĩahoirwo nĩ Daudi, na nĩ ihoya tũngĩhoya tũhana ta ciana ciaku, tũkiumagara, tũgĩtũngana na andũ, tũgĩthiĩ mĩcemanio. Mwathani, tũteithagie kwaria o maũndũ marĩa mangĩguna, o maũndũ marĩa mangĩgũteithia. Rĩngĩ nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ twahoya. Amen, amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa time yaku, support yaku. Thengi nĩ ũndũ wa message icio ũranyandĩkĩra, nĩ cia bata mũno, my brother na my sister. Ngai akũrathime. Ona nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũcia message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo harĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ ngwendete, wĩ kĩrathimo. Ngai aige mũrangĩri mũrango-inĩ wa kanua gaku. Wĩ mũrathime na asante sana. Thank you.